Maĩ maguta maya. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima maĩ matheru hamwe na maguta marĩa marĩhũthĩkaga magongona-inĩ matiganĩte ma kanitha wa AIPCA guothe bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtĩĩkĩte kanitha-inĩ ũyũ rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa President William Ruto, mũnini wake na atongoria angĩ kĩhĩri mekinyĩtie. Ngĩmwĩra nĩ ngũkũhe indo ciothe cia thĩ ĩno. Gatoro ka ũgemu wa igongona rĩrĩ kaharũkĩtio thũmbĩ ya mwanya ya ũrũmwe wa kanitha wa AIPCA ũrĩa ũthamakĩte igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa athikabu na atongoria magathĩrĩirio nĩ gũteanĩria ngarari ciao na kũiguithania kũruta wĩra hamwe. Etĩkia mauga ngemi igũrũ narĩo rĩkahũra rũhĩ. Tulikuta ya kwamba kulikuwa na matatizo katika kanisa hii na viongozi wengine wakanitembelea, tukaanza hiyo safari ya kuunganisha kanisa letu, na mimi nafurahi sana leo tukiwa hapa, ni mwaka wa tatu nyinyi mkishiriki kama ndugu moja. Na kila wakati tukipatana na rais ananiuliza kanisa yetu inaendelea namna gani, na ndio mimi nikipatana na Archbishop Wang'ombe namuuliza the same question. So rais ameniambia to keep a watch on this church, na mimi naangalianga kwa mbali na mwarifu kiongozi, tunaendelea vizuri. The testimonies of my colleagues Archbishop Wang'ombe and Archbishop Njuguna can tell you everything is on course. President na mũnini wake Rigathi Gachagua maugĩte marehoka ũiguano na ũrũmwe ũyũ nĩ ũgũtũra makĩrĩra arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkũrũgama na kanitha wa AIPCA rĩrĩa marabatara ũteithio wa thirikari. College mzuri ambayo maaskofu hawa na wale wengine wote watasomea, ndio tuwe na msingi thabiti wa kanisa letu la AIPCA. Nimeshatoa milioni 50 ya kuweza kufanya kazi hiyo. Thank you for the love of this church. May God bless you. Hamwe na ũguo, makanitha morĩtio kũnyita thirikari mbaru haro-inĩ ya kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na njohi njohi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiuga gũkoretwo na macakaya o mũthenya icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno ikuũ iria ciumanĩte na njohi njũragani. Juzi tumezika ndugu kule Dagoretti South. Kuna George Njoroge na Paul Kamuyu kwa sababu ya pombe. Jana tumezika Richard anaitwa Ferguson kutoka Mutuini. Last week kila siku kulikuwa na matanga, mkutano kila siku, mashakaya. President atĩtĩrithĩtie thirikari yake no ĩrahingia ciĩranĩro iria yerĩire akenya na ciothe nĩ ikũhinga. Ũrĩtie akenya kũnyitĩrĩra thirikari rĩrĩa ĩraruta wĩra, akiuga bũrũri nĩ ũkwĩhatũra kuma mũrigo-inĩ wa mathirĩ hamwe na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. President William Ruto na mũnini wake magĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria ũrũmwe wa kanitha wa AIPCA, marehoka ũrũmwe ũyũ nĩ ũkũriũnga makanitha-inĩ mothe na kona ciothe cia bũrũri nĩguo kũnyitithania akenya arĩa makoretwo makĩgayũkanio nĩ ũteti mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha wa AIPCA Bahati mũciĩ-inĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.